mwandiki mukaru wa kiama kia ODM na nowe seneta wa Nairobi, na ningĩ tugakĩmenya atĩ nowe munini wa mutongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa bunge ya Senate Edwin Sifuna nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mukaru kĩama-inĩ kĩa ODM. Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Edwin Sifuna akoretwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kwa ihinda inene, ũrĩona mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM Raila Odinga amũtambũrĩte na njĩra nene. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Baba nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sio ndio demokrasia? Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. No ihinda inini tu thutha wa gĩkuũ kĩa Odinga nĩguo nake mwandĩki ũyũ mũkaru arĩkia gũkorwo akĩhagũrwo. Wabici ya kĩama gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na ũtongoria wayo nĩwonekete kũgĩa na ngayũkano gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ ya Odinga, kũrĩa Oburu Odinga oro ũndũ ũmwe na Winnie Odinga mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩikanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ, o ũmwe akĩenda gũkorwo atĩ we nĩwe ũratongoria kĩama gĩkĩ. Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi. Niĩ na niĩ ngetwo Kĩmani wa Rĩathani tũgũkorwo tũgĩthathaũra ũteti na ũtongoria wa kĩama kĩa ODM o hamwe na kũhagũrwo kwa mwandĩki mũkaru Edwin Sifuna. Tũtanathiĩ na mbere ngagĩthiĩ na mbere na gũkũhoya na njĩra ya mwanya, oro ũndũ ũmwe ndĩnyihĩtie mũno makĩria ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube ya Kĩmani wa Rĩathani, ona makĩria ũkorwo ũkĩhihinya notification nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe twakorwo tũgĩkĩra kĩndũ o gĩothe mũtambo-inĩ ũyũ ũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũgĩkĩmũrĩka. Matukũ manini tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo amũrĩkĩte ũteti wa kĩama kĩa ODM na akauga atĩ rĩu kĩama gĩkĩ kĩrorete kũhurio, rĩu kĩama gĩkĩ kĩrorete kũgũrwo nĩ ũrĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Na oho nĩ athiĩte na mbere na kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna atĩ hĩndĩ ĩrĩa William Ruto akarĩkia kũiyũkia kĩama gĩkĩ no agakorwo akĩhagũrwo. Na gũkĩrĩ ũguo agĩkĩmwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa we agakorwo akĩhagũrwo nĩ agakorwo akĩrĩ mũnyite ũgeni na njĩra nene kĩama-inĩ kĩa DCP. Gĩtũmi Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ Edwin Sifuna nĩ mũtongoria ũthiĩte na mbere na gũkorwo atĩkĩte mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kuona nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo arĩ seneta ũrĩa akĩrĩ mwega mũno makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja nyumbani. Si ndio? Hamwe na ũguo Sifuna nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agithĩtie kĩene gĩko gĩkĩ na kuga atĩ we ona gũkinyĩria kwa ihinda rĩrĩ nowe mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM, gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩa wamũhete wĩra nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga. Mũcemanio-inĩ ũmwe President William Ruto nĩ onekire agĩũkĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na kuga atĩ we nĩwe mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na gũkĩrĩ ũguo Sifuna agĩthiĩ na mbere kwagĩra gĩtĩo President William Ruto, o President atĩ no etane mũcemanio na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahagũra mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Mtu ambaye haui vijana bado anaweza kujenga barabara. Kwa nini mna insist huyu mtu ambaye anaua watu aendelee? Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Sindio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Sindio? Agukiri uguo undu uyu gathie na mbere na kuonekana o ta miario iria ikoretwo ikiario ni Rigathi wa Gachagua. Riu President William Ruto ni arikitie kwigwatira kiama giki kia ODM. Raila Odinga ni onekaga iganĩire na agakorwo agikenera utongoria wa Edwin Sifuna. Ona ni ikaraga akimugathagiriria na njira nene na gutigirira ati handu hothe athie ari mucemanio wa kiuteti ni agutigirira ati ni akunengereria Edwin Sifuna mweke nigetha akorwo akiariria muingi. Ona ningi Raila Odinga ni onekaga agitetera Sifuna na njira nene. Undu uyu gathie na mbere na gutuonia ati ti theru Raila Odinga ni onete njata iria ikiri thiini wa Edwin Sifuna. Na kuona riu hatiri undu tanganja ati Edwin Sifuna akiri mwena wa mung'ethaniro. Rigathi wa Gachagua na uria ni mutongoria wa kiama kia DCP ni athiete na mbere na kumwira ati ni munyite ogeni na njira nene. Na okorwo ndeguka thiini wa kiama kia DCP akauga ati no wega akorwo agikiingira thiini wa kiama kia Wiper kiria giki gitoragwo gigitongorio ni Kalonzo Musyoka. If you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata. Tuguthie na mbere na gukorwo tugigikumurikira maria mothe megukorwo magikihanika na maria megukorwo magikiyumiria ni undu wa mutongoria uyu Edwin Sifuna thutha wake gukorwo haguritwo ta mwandiki mukaru wa kiama kia ODM. Na nie Kimani wa Riathani ngagithie na mbere na gukuririkania na gukwihoya na njira iria ikiri nene muno ukorwo ugisubscribe thiini wa YouTube ya Kimani wa Riathani na ndukariganirwo ni kuhinya notification nigetha hindi ria yothe twakorwo tugikira kindu mutambo-ini uyu ukoragwo gikiona uri muhari-ini wa mbere.